Kũratuĩka mũndũ mũrũme ũyũ nĩ mũtwarithia wa kibikibi na atĩ arakuĩte mũthii atekũmenya nĩ mũitũ. Nĩguo mũndũ ũyũ aracokire kũmũgarũrũka na aramũraga na kũiya nduthi yake. Aikari maugĩte handũ haha hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa njũragano thengia ya gũkorwo ceceni ya borithi ya Icũga ĩrĩ itĩna inini tu kuma haha. Andũ a bodaboda maroragwo makarehwo na gũkũ kana ona makoragĩrwo mwena ũyũ tondũ nĩ kũĩkaine ũgitĩri gũtirĩ. Ta ciumia igĩrĩ hĩtũku mũtumia ũmwe nĩ akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio stage-inĩ ya nduthi, na ta mweri ũmwe mbere ĩyo mũnini wa cibũ nĩ akorirwo arathĩtwo gwake mũciĩ. Aikari nĩ mokĩrĩire atongoria a gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ mamaĩrĩirie wĩra-inĩ wao na makahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie na njĩra ya kũmakĩra ceceni cia borithi. Nĩ ndingĩũria thirikari usaidizi ũrĩa tũngĩtia no wa security, security tũtirĩ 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 tũtirĩ, ũguo nĩguo ndingiuga. Oho nĩ morĩtie maabithaa a borithi arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mathamĩrio kũndũ kũngĩ amu matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mehokeirwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos, aikari a itũũra rĩa Ekatano maugĩte mĩciĩ yao rĩu ndĩraikarĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩitũ mahinda kwa mahinda. Mũndũ ona iga ng'ombe na ũgũrĩte kũndũ gũkũ ũke wĩkũrie, rĩu ndũngĩkũria tondũ rĩu waiga ng'ombe ciaku ũmũthĩ rũciũ ikagĩrwo na andũ matendaga kũnoga. Gĩko kĩa ica ikuhĩ mĩitũ ĩno ĩrahithũkĩire mũciĩ wa mũthuri ũmwe ũĩkaine ta Josephat Mũteti na marethana na rũru rwa mbũri 25. Maabithaa a borithi nĩ marahĩtanire na mĩitũ ĩno kũrĩa maraguraririe ũmwe wao no erĩ marahota gwĩthara. Ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mbũri ici nĩ ĩranyitĩkanire. Wakarudi tena wakafungulia mbuzi tena, so zile 28 zote ndio nilipigia askari simu. Aikari maugĩte mbũri ciao, ng'ombe o hamwe na bunda ikoretwo ikĩiywo na igathĩnjĩrwo mũtitũ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Punda zimechinjwa, ng'ombe zimechinjwa, tukiona na macho kwangu ndio kichinjio ya ng'ombe zimechinjwa, tukiona tu na macho yetu. Kũrũmĩrĩra kũhagũka kwa ũgitĩri, aikari amwe nĩ mathamĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao na magakombora nyũmba kũndũ kũngĩ. Nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Machakos ĩmateithĩrĩrie kũgacĩria ũgitĩri na ĩmathondekere barabara, makiuga maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa manene mũno magũmĩire gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.